Umwe kwa umwe matongoretio ni seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, maseneta kenda aria mobete kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate maraumire bathi-ini iria iramakinyitie thibitarĩ-ini wa University wa Kenyatta kuria maramukirwo ni murugamiriri wa thibitarĩ ino magere-ini mao ma kurigicura nda ya urugamiriri wa thibitarĩ ino iria ikoretwo ikigucanirio ni bodi ya KUTRRH na University wa Kenyatta na kuima arutwo a kothi cia urigitani mweke wa guthomera kuo. Muikarĩri wa bodi ya KUTRRH Professor Olive Mugenda augite minister wa ugima wa mwiri Susan Khumicha ni athete bodi tiganite cia kuramata madagitari na atungati a arwaru guthurima wagiriru wa thibitarĩ no kuhe mweke arutwo a KU guthomera na kwiruta urigitani thibitarĩ-ini iyo. The last 2 weeks nursing body ni mokire na makiassess na magituhe the go ahead no to the nursing students. Na last week the medical board na nirokire on instructions of our CS health maroka na maratu assess na marwa macio twina mo riu kuga no tuoe students igana rimwe na makiuga the areas tungimoya tutikimoya kundu gothe tondu no turagikura. Na thutha wa miaka iri ya arutwo a KU kwaga kugunika na thibitarĩ ino iria yakagwo niguo imateithie, Mugenda ugite ru arutwo a mathomo ma urigitani no mambiriria kwirutira urigitani kuo. Ni undu wa uguo minister witu arekire na niguo ndaturajuga niguo kwa hiyo ni guthie ru no moke ru macoka ndio magacoka riguciane either August kana September hĩndĩ students magiuka ru mena no moke anytime to niguo tuturatwetereire na ndaigua ngenete tondu nani uguo ndaitura KU ni tutambirie cukuru ya medical na students matingirokire hatari rutha rwa bodi na rutha rwa bodi itagucokera muno tithio turagia ni university roragia na Kenyatta University matrimoria rutharu. Atongoria a arutwo aria matwarite mateta mao kuri bunge ya Senate mateterithitie urugamiriri wa thibitarĩ ino wi wothe no nginya ucokio moko-ini ma university iria yathugundire riciria ria gwaka thibitarĩ ino niguo kuhe arutwo mweke mwandanduku wa kwiruta kothi cia urigitani imwe kwa imwe kuma thibitarĩ-ini. The ownership of the hospital to be reverted to Kenyatta University because that was the main aim for its construction. Wanafunzi wametuwekea pressure sana na sio wanafunzi peke yake, pia wazazi wanatuuliza mbona mko na state of the art facility lakini wanafunzi wenyu wa medicine hawawezi wakatumia facility hii. Afitha kuma wabici-ini ya munene wa watho oigite ni hinya thibitarĩ iyo gucokio moko-ini ma KU kuona uri gikiro-ini kia level 6 thibitarĩ iria irugamagirirwo ni ministry ya ugima wa mwiri. There is no legislative framework for universities to run such a hospital. Thirikari ya His Excellency President Ruto ni ugite kauga thibitarĩ ino igukara level 6 na parastatal uguo thirikari ni ugite uguo nekera university kwa ndiona hau agicenjia na noguo wega ningiurio ta a leader of this country no njuge uguo niguo kwagiriire tona hindi ndari VC ona DVC ndigota kurani university na ngira ni thibitarĩ. Maseneta maugite ona gutuika thibitarĩ uyu ni wambatirio gikiro na kuheo marwa ma kwirugamia ta ruhonge rwa thirikari kiumbe ni marathuthuria kiria gicungiriirie arutwo kuimwo mweke wa guthomera kuo na ni megukinya riboti yao bunge-ini uthuthuria warikirira. So we've just made a visit to university just to familiarize ourselves with the facility itself and also get submissions from the university and also from the hospital board and management. That is exactly what we have done, and you know, as a committee we cannot comment more than that until we conclude our report and make our submissions to the house. Fata witu munene muno no turehete guku ni kuona mendekithia marutwo kuona ati arutwo aria marathoma kuria tondu no amenya mundu agithoma horo urigitani kana wa urigitani ni abataraga kindu twitaga practicals ni ekubatara okione murwaru ni ekubatara none uria agithondekwo ni mekubatara kuona ward rounds ni mekubatara laboratories iria iri guku na nikio thibitarĩ ino yakagwo kuringana na university ni yakuruta wira ucio na nikio retwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Thibitarĩ uyu wa University wa Kenyatta wakirwo ni university ino na muoroto wa guteithĩrĩria arutwo aria marathomera kothi tiganite cia urigitani. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.